Manathi thibitari-inĩ nene ya Kenyatta nĩ maigire mĩro yao thĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa thibitari ũcio kũrĩa maugĩte rĩendekithia rĩao rĩa kũheo ũgitĩri rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ rĩtirĩ rĩrahingio. Manathi aya magĩtabania mũgomo ũcio wa ũmũthĩ nĩ merũmĩte kĩni makiuga matiracoka na thutha nginyagia rĩrĩa ũgitĩri ũkagacĩrithio thibitari-inĩ ũcio. Mugomo-inĩ ũyũ, manathi amwe nĩ maikirio ngono hamwe na mwandĩki munene wa kĩama kĩa manathi Seth Panyako. Do not fear, do not be intimidated, do not think your leaders have abandoned you. Yes. I've spoken to Stella, wako wapi, ameniambia anakuja hapa. The other ladies have been released, Panyako is still at the police post. Tembeni kama mnakuja. Makiria ma bunge 10 kuma kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ meranĩire kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto harĩ kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2022 kũrĩa maugĩte marenda gũgakorwo marĩ thirikari-inĩ nĩguo mahote kũgacĩrithia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Post region will be in government in 2022. That we can assure you. And we will ensure that we turn our people towards a direction that allows us to sit in government and that we benefit from resources of government. So that is our focus. We are not focused on parties, we are not focused on personalities, but we can assure you we'll be with the Kenyans forming government in 2022. Na kuo kaunti-inĩ ya Meru, cira wa Maribel Kaplon ũrĩa woragirwo mweri mũhĩtũku na mwĩrĩ wake gũteo mũtitũ-inĩ wa Gĩtoro kaunti-inĩ ya Meru nĩ ũteanĩirio nginyagia mweri tũkĩte tarĩki 2 kũrĩa Mucirithia Robert Limo ateanĩirie riboti ya thibitari ya ekuirwo wa njuragano ĩyo ya kũrorwo wagĩrĩru wao wa kĩmeciria na gwathana icokerwo thibitari-inĩ nene ya Meru. Tell him that if indeed he meant in this report dated 4th October, if he meant Benson Kimani Marao, nothing is easier than just saying yes, this report refers to him. So you can do that within a week. Na tũgĩtiriha aikari kuma mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda kũrũgamia thirikari ya kaunti ya Nairobi kweheria andũ kuma mũgũnda-inĩ ũcio. Aikari aya marauga makoretwo mũgũnda-inĩ ũcio kuma mwaka-inĩ wa 1958 kũrĩa mongereire kuga atĩ woni wa mũingĩ ndwatabanirio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.